Kũhoya Jonathan, he ũndũ ĩmwe ingĩkwĩra. Nĩ tũgũkũhe mbeca, na twarĩkia gũkũhe mbeca nĩ ikũigana nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, na ndaiguithĩka ũmũthĩ nĩ ũkũrara na mbeca ciaku. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũgũgũthaithĩra Ngai mũno nĩgetha ona wathiĩ India, guoko kwa Ngai gũkorwo igũrũ rĩaku, mũraika wa ũhonio akinye mbere ona ũtathondeketwo gĩtanda kĩrĩa ũgakorwo ũkomete. Twetie mũraika wa ũhonio hau atũrĩa akũrigicĩirie kona ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe, tũcemanie thaa 2 na nigetha atũteithie mwanake ũyũ. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega, Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ Jehova Ngai Ithe witũ, ngĩingĩra live, Mwathani, ndikũmenyete atĩ nĩ ngũtuĩka ũteithio harĩ mwanake ũyũ gwĩtwo Jonathan, no ĩndĩ Ngai wa matu-inĩ, tondũ ugaga we nĩwe ũkoragwo tũbangĩire maũndũ maitũ, Jehova Ngai Ithe witũ Mũthamaki, nĩ ũgũbangĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mbeca icio citigarĩte 300,000 atĩ Jonathan no arĩrara nacio. Nĩ tũgũcokeria ngatho mũno, Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ nĩ wahe andũ wendo, Mũthamaki, platform-inĩ ĩno, Jehova Ngai Ithe witũ wa Triza. Mũthamaki, nĩ watũhe 100,000. Tũtiroya ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida, nĩ tondũ nĩ tũngĩũkire tuge, Ngai Ithe witũ, andũ marute na marege, Mũthamaki. Ĩndĩ Ngai Ithe witũ, we nĩwe wamahe wendo wa kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ. Nĩ kũrĩ na platform nyingĩ mũno akoretwo agĩthiĩ, Ngai wa matu-inĩ, na igatuĩka ũteithio harĩ mũtũrĩre wake. No ĩndĩ Ngai wa matu-inĩ, Jehova, nĩ twahoya atĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, Ngai wa matu-inĩ, ũkĩririkana ona platform ĩno ya Triza, Ngai wa matu-inĩ, ona icio ingĩ ciothe, Ngai Ithe witũ, Mũthamaki wa thamaki, mana mũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndamaririkana ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, Ngai Ithe witũ, onao matikanage. Nĩ kũrĩ na andũ mauma haha, Ngai Ithe witũ, no ĩndĩ matirĩ no nĩ matũikaria haha, Ngai wa matu-inĩ, na mahutia screen, Jehova Ngai Ithe witũ, na nĩgetha Jehova Ngai Ithe witũ, mwanake ũyũ ateithĩke. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, Ngai Ithe witũ, ona ũndũ kamariganĩrwo. Mũthamaki, nĩ twagĩa na kĩrĩko atĩ thaa 2 nĩ tũgũka, Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha tũnyitĩrĩre Jonathani. Ngai wa matu-inĩ, twahoya ũkinye mbere, Mũthamaki wa thamaki. Ngai Ithe witũ, mbeca icio citigarĩte, Mũthamaki rĩ, maitho-inĩ maku nĩ mbeca nini mũno. Jehova Ngai witũ, tũngĩũka na wendo mũnene, Ngai wa matu-inĩ, nawe ũkorwo ũthagathagĩte ngoro citũ, Jehova Ngai Ithe witũ, nĩ tũĩ, Mwathani, nĩ tũkũhota na nĩgetha Jehova tuone mbeca icio. Nake Jonathani, Mũthamaki wa thamaki, tũngĩkona agĩthiĩ India, Mũthamaki, mũraika waku wohonio amũgĩe mbere. Mũthamaki Jehova, ithuĩ nĩ mbeca twaruta, Ngai wa matu-inĩ, no ĩndĩ ũhonio umanĩte na kũrĩ we. Mũtũrĩre wa Jonathani wĩ moko-inĩ maku, Ngai Ithe witũ. Ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra harĩa tũkũhota, Jehova, no ĩndĩ ũhonio, Ngai wa matu-inĩ, twaũtiga moko-inĩ maku. Mũtũrĩre wa Jonathani wĩ moko-inĩ maku, Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũkũmũthaithĩra Ngai mũno atĩ ona twarĩ ici mbeca icio, Ngai Ithe witũ, ciaigana, no tũgũthiĩ na kũmũthaithanĩrĩra mũno, nĩ tondũ nĩ tũrenda, Ngai Ithe witũ, ũhonio ũgwe igũrũ rĩake, Ngai wa matu-inĩ. Na angĩgacoka, Mũthamaki, tuone ena ũhonio, nĩ tũkagoca rĩtwa rĩaku na tuge nĩ wagĩrĩire.